tukauga he bata anake aitũ mamenye ũhoro wa siasa tukanyitanĩra na county government tugeka kĩndũ gĩgwĩtwo civic education na public education tukamabundithia ũhoro wa good governance na ũhoro wa democracy na ũrĩa tuthiĩte tondũ gathabarĩ nĩ tũrakona ũrĩa gathiĩte onokorwo nĩ makinya manini tuoete na mũgĩkũyũ ugaga rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa nĩ tũrahope maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere na tũgĩkinya 2027 mwanake mũnini na mũirĩtu mũnini nĩ agũkorwo endete siasa na kamenya ũrĩa bũrũri ũbataire gũthiĩ na mbere. Ũharũgamĩte kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ na wanjĩra wĩna mĩaka 24 nĩguo hihi nĩ kĩroto warĩ na kĩoĩ kana hihi nĩ kwenda gũtuĩka mũhiano mwega kũrĩ anake? Eke njuge kũrũgama kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ andũ aingĩ monaga tarĩ mũthako tarĩ gũthaka ndathakaga karata na siasa na niĩ ngakiuga gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Toguo ugĩte hau gabere niĩ njĩkĩte political science kũrĩa Catholic University of Eastern Africa na mbere ya ndokire kũrũgama gĩtĩ kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ ndarutaga wĩra na Senator Irũngũ wa Kang'ata, Governor Irũngũ wa Kang'ata hĩndĩ ya Senate. Koguo nĩ njokagĩria mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru gĩsiasa na kũnyitanĩria gacĩra thĩinĩ wa ũteti. Ndarũgamire gĩtĩ kĩa mbunge ndĩ mwanake mũnini itarĩ onake itarĩ mũtumia itarĩ nyũmba itarĩ ngari ireragĩra rũkũ-inĩ na ikaga kũigana. Gĩthiĩ ngĩnyitwo guoko nĩ mũtongoria wa gũkũ Mount Kenya gwĩtwo Honorable Mwangi wa Kĩonjũrĩ akĩnyita mbaru na akĩhe tigiti wa kĩama gĩake gĩa The Service Party of Kenya TSP. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ mũteti wendete kũnyita anake anini guoko tondũ nake aingĩrire mbunge ena mĩaka 25 thĩinĩ wa 1997. Koguo akĩnjĩra kĩrago rora haha nĩguo gacĩra tũgũthiĩ na mbere thiĩ ũmathe kura thĩinĩ wa Kĩbĩbĩrĩ nĩgetha ũtuĩke mũmbunge wa Kĩbĩbĩrĩ. Nĩtwaingĩrire kuo na tũkĩmatha kura no kura citiaiganire ngagĩkiuga ĩngĩhuna no ĩgaciara rũciũ ĩtarĩ mũting'oe ĩhuragwo ngi nĩ Ngai no tamerithĩtie ndatigaga kũhanda na koguo rũciũ no tũkũhoya Mwathani mega moke mbere itũ karuhiũ gatigatuhe gathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũhĩga na koguo no hoe na gĩtĩo kĩnene mũno mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini wĩ hau nja arenda kũrũgama gĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Twĩna katiba ĩtĩkĩrĩtie mũndũ no arũgame gĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti mbeca kana kĩ we ũngĩigua nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thiĩ warĩria andũ aku wone kana no ũingĩre gĩtĩ no ũtongorie bũrũri witũ wa Kenya. Na no wahutie ikinya rĩega mũno na kĩũria gĩkĩ reke ndĩkĩũrĩrie oro haha tũkĩaria maũndũ mengĩ mainĩ na mbeũ njĩthĩ na ũtongoria ũngĩgeria kũrora gwa kahinda gaka nĩ karũgano gakoretwo gakĩrwo mahinda kwa mahinda nyinyi ni viongozi wa kesho nĩngũrĩga kũgĩa na slogan yarĩ very painful ũkĩrwo kazi kwa vijana pesa kwa wazee. Gai thirikari ĩno ĩkwo gwa kahinda gaka nĩ kũroneka kwĩna namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo marĩ ũtongoria-inĩ. Hihi ũngĩrĩtie ũtongoria wao atĩa ũgerie kũrora ta kũrĩa kwa Nyandarua seneta wanyu nĩwe seneta ũrĩa mũnini mũno oka Kiambu seneta wa Kiambu nĩ mũnini wathiĩ mũmbunge wa Kiambaa kũrĩa Kĩharũ mũmbunge wao no mũnini wathiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga the women rep mwena ũcio nake no mũirĩtu mũnini mũno. Hihi ũngĩgeria kũrora ũtongoria wao ũngĩũrĩtie atĩa? Eke njuge ũngĩrora mbunge ĩrĩa ĩho mũthenya ũmũthĩ na ũngĩringithania na mbunge ĩrĩa yarĩ kuo 2017 population kana ũingĩ wa atongoria nini thĩinĩ wa mbunge nĩ increased na ũgakorwo wĩna namba njega gũkĩra 2017. Andũ anini nĩ mathurĩtwo thĩinĩ wa mbunge cia Senate thĩinĩ wa mbunge ya National Assembly na hamwe thĩinĩ wa mbunge cia county assemblies na wĩra ũmwe ũkoragwo tũngiuga thĩinĩ wa wĩra wa mũmbunge kana nĩ county assembly kana nĩ mbunge ya bũrũri kana nĩ Senate wĩra wao nĩ gũtetera andũ ao na ingĩoya scenario ya kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ tũrathimĩtwo twĩna njamba ya kũrĩa Nyandarua ĩrĩa thurĩtwo nĩyo senator ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa Kenya Honorable Mũhia Methu. Ũngĩrora senator Methu nĩ arutĩte wĩra wake wega mũno makĩria kwarĩrĩria andũ anini thĩinĩ wa mbunge gũtetera maũndũ ma climate action kũrĩa Nyandarua na korona nĩrenda gũcokia riri thĩinĩ wa Lake Bolosat na
mĩtitũ ĩrĩa ĩkũrĩa Nyandarua, oho na gũtetera kĩgĩna kĩa mbeca gũka thĩinĩ wa Nyandarua. Na tuge nĩ ageretie, no ngiuge maũndũ matiganaga na bata ndũbatabataga na mathĩna matithiraga. He bata atongoria aya aitũ anini, tondũ nĩo kĩonereria gitũ ta mbeũ njĩthĩ na nĩo twĩhokete. He bata moke macire hamwe na gũtirĩ thingira ũciraga tongi. Merĩte kamũcemanio mauge rĩu ĩno nĩyo policy ya mbeũ njĩthĩ twenda tũtware kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Ĩno nĩyo policy ya gũtakũ kana kweherio nĩgetha anake aitũ mone mawĩra, ĩno nĩyo tũbataire gũtwara kũrĩa mbunge. Ĩno nĩyo policy nĩgetha anake aitũ matige gũcaya makĩrĩha bithi ya university na colleges. Ĩno nĩyo policy tũbataire gũtwarĩra mũnene wa bũrũri. Bata ndũbatabataga na mathĩna matithiraga. Koguo hena opportunity nene mũno, na no hoe atongoria aya anini arĩa mathurĩtwo reke marĩrĩrie mbeũ njĩthĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ na mbere na matige gũcaya. Thĩinĩ wa bũrũri twĩna mũgeni ũtũgeneire, na ti mũgeni oro ũguo, na andũ matirĩ maramuoya na ũritũ. Ũkĩgeria gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga, kĩndũ kĩrĩa andũ marekĩrĩra mũno nĩ oke atũcũnge mũhera of which nĩ ekĩte. Nĩ ũkuona ta tũrakinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa twagĩa na mũgeni wa kĩrathi ta kĩu. Rĩrĩa twĩrĩga gũkorwo na mũgeni warĩ na ũritũ ũcio nĩ 2015 hĩndĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Barack Hussein Obama rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũkuona ta tũrahũthĩra opportunity ĩrĩa twĩnayo ya King Charles gũkorwo acerete gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa? Kenya ĩrĩ bũrũri wa mbere okĩte gũkũ, kuona twakorirwo tũgĩcolonizwo nĩ the British. Hihi nĩ tũratĩka advantage ĩno na moko merĩ twĩ ta Kenya, thengia wa president gũkorwo akĩonekana nĩ ahotete gũkinyũkia ikinya rĩa kũhota kũrehe mũndũ ta ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ ona kũgeria kuonania no ende gũkorwo kwĩna compensation. Ona ngathĩti nĩ gũtarĩria ũguo rũcinĩ. Nĩ tũratĩka opportunity ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, and especially like Kenyans. Eke njuge niĩ ta Mũkenya nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyita ũgeni King Charles wa gatatũ, na njuge nĩ icera rĩake rĩa mbere kuma colonization yake ya gũtuĩka king na mũtongoria, na nĩ icera rĩake rĩa mbere thĩinĩ wa Commonwealth country. Ũngĩrora Commonwealth nĩ mabũrũri marĩa makoretwo mabaindĩtwo na makanyitithanio na bũrũri wa UK kuma hĩndĩ ya tene, kana nĩ colonization kana nĩ thĩinĩ wa mabiacara na kĩ. Eke njuge icera rĩa King Charles wa gatatũ nĩ icera rĩa bata mũno makĩria. Wa mbere nĩgetha tũkĩririkane ũrĩa gwagĩthire nĩgetha Kenya ĩkĩone ũwathi. Ona angĩkorwo hena maũndũ magĩthire ho, andũ aitũ makĩnyitwo, makĩhinyĩrĩrio, angĩ magĩkua. Na King Charles ira ngĩmũthikĩrĩria thĩinĩ wa speech yake nĩ araugire nĩ aruta mũhera na nĩ sympathize na maũndũ marĩa mekĩkire. Nake President Ruto nake ũngĩthikĩrĩria speech yake nĩ augire he bata na nĩ arakena mũno nĩ ũndũ wa King Charles wa gatatũ akorwo nĩ sympathize na maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩyo ya British colony. Na ũngĩrora maũndũ maya, he maũndũ mekĩkire na bado andũ aitũ nĩ merĩirwo nĩ makarĩhwo kĩgĩna kĩa mbeca ciao. Gwĩciria ũngĩrora statistics cia 2017 merĩtwo gwĩciria nĩ birioni cigana ũndũ ciarĩanga 20 million euros cia gũka gũcompensate andũ a mau na arĩa othe madisplaced na arĩa mateire mĩciĩ yao. Mau nĩmo maũndũ mabataire kũrorwo na kuhakikishwo nĩ mekĩka. Ũngĩrora kĩndũ gĩa kerĩ, hena kĩndũ gĩtagwo foreign diplomacy. Mũndũ ũgwĩtwo mũnene witũ wa bũrũri agwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, agwĩtwo President William Ruto, nĩ muonete agĩthiũrũrũka mabũrũri ma nanja na nĩ ekĩrĩire mũno kĩndũ gĩgwĩtwo foreign diplomacy, kuhakikisha atĩ Kenya nĩ ĩrahota kũnyitanĩra mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa maũndũ ma wonjoria, maũndũ ma mawĩra na maũndũ ma maendeleo. Tũkoria hĩndĩ ĩrĩa King Charles egũkũ wa gatatũ, William Ruto atware maũndũ metha-inĩ, arehe diplomacy njega atĩ ona Mũkenya egũkũ no athiĩ kũrĩa UK na arute wĩra atarĩ na restrictions cia nyingĩ mũno makĩria. Atĩ Mũkenya no ume gũkũ athiĩ kũu na family yake icera hatarĩ na requirements nyingĩ cia gũtinda ũgĩtio. Tondũ bũrũri wa UK nĩ bũrũri ũrankĩtwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ, atĩ nĩ bũrũri ũtongoretio thĩinĩ wa kĩ-economy na gĩbiacara. Koguo mũndũ angĩthiĩ kũu kũruta biacara angĩkorwo ithuĩ Kenya nĩ tũgwĩtĩkĩrio kũruta mbeca, kũruta wĩra na bũrũri wa UK,
nĩ tũkwĩguna na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na tũgĩteithĩka mũno makĩria. Kwa mau nĩmo maũndũ marĩa tũbataire kũrora. Na ithuĩ ta Kenya nĩ tũbataire gũikia ritho gabere tondũ mũthomi mwega aikagia maitho kabere. Tũrore King Charles wa gatatũ nĩoka. Nĩkĩ? Nĩ kũmũnyita ũgeni kana nĩ kwanjia kũmwĩra nĩ kwanjia kuga mbu na mbũgĩrĩrio? Reke tũmũnyite mbaru mũndũ ũgwĩtwo King Charles wa gatatũ tondũ ũcio nĩwe ũgũtũteithia no atũteithie thĩinĩ wa maũndũ ma diplomacy na ũkũria na nĩgetha bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere. Okay. Ndaigua wahutia ũhoro wĩgiĩ na thabarĩ cia president na iria akoretwo agĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Kiumia kĩhĩtũku ng'ano iria irekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti nĩ kwĩrĩkana atĩ anatembea sana. Na nĩ ngoretwo na ageni aigana ũna haha makiuga icera rĩa president ti rĩa gũthiĩ ngombo. Hihi icera rĩa president gũthiĩ mabũrũri-inĩ nĩ athiĩte bũrũri wa Amerika, nĩ athiĩte bũrũri wa Germany, nĩ athiĩte France, mabũrũri maingĩ na especially gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũkũgunĩka na thabarĩ ici? Mbica Mũkenya atarahota kũmĩona ta mũcorere. Reke njuge nyambe njĩre mũthikĩria wothe wa Muoroto FM. Right. Icera rĩa president wa bũrũri gũthiĩ na kũu nja ti atĩ nĩ Ruto gũka narĩo. President wa mbere wa bũrũri wa Kenya Mũgathe Jomo Kenyatta nĩ athiaga nja wa bũrũri. Right. President Moi nĩ athiaga nja wa bũrũri. Moi wa Kibaki onokorwo nake nĩ ahinyahanyĩtie gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ athiaga bado nja wa bũrũri. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ona ingĩhota ku highlight wega term yake yanjĩrĩirio 2013 onake nĩ aumaga mũno agathiĩ nja wa bũrũri. Na twĩna President William Ruto nĩ tũrona agĩthiĩ nja wa bũrũri na andũ nĩ mararia mũno tondũ Mũgĩkũyũ nake ndakĩaga kĩndũ gĩa gũkiuga. President athiaga nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa strengthen kĩndũ gĩgwĩtwo foreign diplomacy. Ũtoguo ngugĩte hau gabere ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Na foreign diplomacy ĩnyitanagio na kĩndũ gĩgwĩtwo na gĩthũngũ social contract. Atĩ tũgakorwo nĩ tũrahe ithuĩ ta Kenya ta bũrũri nĩ tũrahe bũrũri ũcio kĩndũ naguo bũrũri ũcio naguo in return wakorwo nĩ ũrahe Kenya kĩndũ. Ta rĩu ũngĩrora president nĩ erĩga gũthiĩ China. Right. Na nĩ China ĩkoretwo bũrũri wa China ũkoretwo wĩ bũrũri wĩna ũrata mũnene mũno na Kenya. Na mũcemanio ũcio ngwĩciria warĩ wa belt wa conference ya mabarabara na infrastructure ĩngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Africa. Na andũ nĩ maririe mũno tondũ William Ruto nĩ aproposire tũheo birioni cigana ũndũ cia kwenderetha kĩndũ gĩgwĩtwo SGR ĩthiĩ nginya kũrĩa Congo na ikũrũke nginya kũrĩa Kĩanda. Andũ nĩ maririe mũno akiuga President Ruto nĩ arakomba mbeca. Njuge aca. Kenya thaa ici twĩna thĩna mũnene mũno makĩria. Tũtirĩ na mbeca na nĩguo ũrona KRA ĩkĩgeria collect revenue nĩgetha tũhote gwĩka kwĩrũgamia. Tondũ andũ monaga ta KRA yoya mbia tarĩ o cia gũtwara maendeleo-inĩ. Aca. Mbeca no mũhaka cirĩhe mathirĩ, mbeca no mũhaka ciĩke maendeleo, mbeca no mũhaka cirĩhe mĩcara ya andũ arĩa aruti a wĩra kana tiguo arimũ na andũ arĩa angĩ. Koguo hatirĩ thĩna na mbeca cigĩethwo na cigĩkombwo nĩ president. Na kĩrĩa kĩratũma mũno makĩria athiĩ nja wa bũrũri nĩ gũtwethera mawega. Rĩu ta rĩu China hĩndĩ ĩrĩa yarĩ China araproposire SGR China yongerere mbeca SGR ĩhingũke ĩthiĩ nginya kũrĩa Congo. SGR ĩngĩnyitithania mabũrũri maya mothe ma East Africa na kũrĩa Central Africa indo citũ kahũa gaitũ kariumaga hagathiĩ nginya kũrĩa direct Congo kana tiguo. Maguta makiuma kũrĩa Congo magoka direct nginya Kenya. Na ũguo nĩguo bũrũri wĩkaga atĩa? Ũkũraga na mbere. Kĩrĩa ingĩenda mũno na kĩrĩa ingĩhinyĩrĩria njuge President William Ruto nĩ akinyĩre o hau na gũthiĩ na mbere na gũtũrehera mawega thĩinĩ wa Kenya gĩkabũ gitũ kĩihũre nĩgetha Kenya ĩthiĩ na mbere na bũrũri witũ ũgĩkũre. Alright. Mũthikĩrĩria twĩna Bwana Kĩrego Mũrĩithi na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa twĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuona atĩ arũgamĩte gĩturwa gĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri. Ena mĩaka 24 na nĩ last year. Koguo no ũhũre mathabu angĩkorwo nĩ athiĩte nĩ kuongerera kana bado ndarĩ aragĩkinya ho. Na nĩ mũthomi wa political science kuma kũrĩa Kwea University na nĩwe mũgeni witũ no mũthathaũri wa maũndũ megemainie na mĩathanĩre. Ũhoro wĩgemainie na ciringi ya Kenya ĩrathiĩ na mbere na kũhihinywo
nĩ maciringi nĩ ndora na njĩra nene mũno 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 thĩna wĩha. Reke njuge influx ya ndora nĩ thĩna ũkoretwo ho na superiority ya ndora. Ndora nĩ mbeca ĩkoretwo ĩna superiority mũno thĩinĩ wa bũrũri na mũno mũno ndora ĩno ĩgiaga mabũrũri maya marakũra kĩrĩa developing country. Tũrĩ ũmwe wa developing country kenda tutire tũrakinya developed country. Developing country no tutire horu mũno tondũ developing no menya nĩ gũthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na gũkũra no bado tutire hega. Eke njuge bũrũri witũ wa Kenya wĩna economists andũ a kĩmathabu arĩa mabataire gũtara president na thirikari hĩndĩ ĩrĩa marona ũgwati ũkuhĩrĩirie, hĩndĩ ĩrĩa marona dola nĩ overtake ciringi itũ ya Kenya. Tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ nĩ tũgũte ciringi itũ ya Kenya kana tiguo, na nĩ kwaga value ta ũrĩa mbeca ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Uganda yagĩte value. Kĩrĩa andũ aya a mathabu arĩa mohĩgĩrĩire na kĩmathabu mabataire gũtara thirikari na tondũ ũcio nĩguo wĩra wao nĩ ũrĩa tũngĩhota gũ strengthen ciringi itũ ya Kenya. Ciringi itũ ya Kenya ĩkorwo na hinya. Kĩndũ kĩa mbere twambe to ensure indo ciria tũratwara nja wa bũrũri nĩ nyingĩ gũkĩra indo ciria tũrarehe thĩinĩ wa Kenya. Tondũ ona thaa ici ũngĩenda kũgũra kĩndũ kuma na nja ndũgũraga na mbeca cia bũrũri ũcio, makoragwo mathondekete ũrĩa ũngĩgũra na dola. Dola ĩyo wagũra nayo ĩyo nĩyo ĩratũma ĩrahinyĩria ciringi itũ ya Kenya. Eke twambe to ensure atĩ maũndũ indo ciria tũra export na nja nĩ nyingĩ gũkĩra ciria tũrarehe. Na ũguo ũhoro ũcio ũgũhotekana rĩrĩ twambe tũthondeke iganda thĩinĩ wa Kenya. Twĩna kahũa kega mũno makĩria. No nĩ tha mũno atĩ kahũa gaitũ arĩmi aitũ marauma haha magathiĩ factory-inĩ magakendia gagathiĩ kũrĩa bũrũri wa UK gagacoka Kenya tũkakagũra na dola gathĩĩtwo. Nĩkĩ Kenya yagĩte ĩtangĩhota? Reke tũthondeke iganda thĩinĩ wa Kenya. Ũguo nĩguo tũngĩkũria ciringi itũ ya Kenya na ĩtige gũkorwo ĩna influx na dola. Tũgĩcenjagia gia rĩu tondũ kwĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũgacenjio tiga gwĩtwo Mũgĩkũyũ. Rĩu tũke siasa cia kĩrĩma na ici ngwĩciria nĩcio ciehereirie mũno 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 mũno. Tũtegũthiĩ mũno tũkwambĩrĩria na mũthenya wa ira. Wĩna ũma deputy president acokirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, no mbica iria ciraumĩrire mũthenya wa ira iraumĩrire na mũtina mwĩra twĩna mũgeni na mũramwĩka photoshop na mũramwĩkĩra ndirica-inĩ acũthĩrĩirie mũrauga mwana wa mau ũyũ noyo gatũkĩria. Na andũ nĩ makorwo makĩaria mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthenya wa ira. Hihi ũroire ndeto ĩno na njĩra ĩhana atĩa? Eke njuge nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno makĩria tondũ ũngĩrora deputy president wa Kenya nĩwe mũthuri kana mũtongoria wĩna hinya mũno makĩria kuma gwĩ president. The second in command. Na nowe mũtongoria witũ tondũ Mount Kenya. No maka tũgĩtĩkire ũguo. Na mũtongoria ũyũ nĩ ithuĩ twathurire na ithuĩ tũgĩũkĩra kĩroko tene tukiuga thirikari ĩno nĩyo tũrenda. Na nĩ nyonete kuma Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aingĩre ũtongoria-inĩ andũ no mararia makiugaga bado ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka kingpin wa bũrũri wa Kenya. Na Mũgĩkũyũ nĩ ahĩtagia na nĩ abatara kũrũngwo na ithuĩ ta atongoria tũbataire kũrũnga andũ aitũ. Tũtigatuĩke atĩ ithuĩ no gũthekerera tũrathekerera mũtongoria witũ handũ ha kũmũnyitĩrĩra na hĩndĩ ĩyo nja nĩ gũthekwo tũrathekwo nĩ thonjo ciĩ mwera-inĩ. Tũtigagĩtuĩke atĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũrohĩgio nĩ mene tũgakĩgio nĩ maitũ. Twanyitana hau. Tũtigagĩtuĩke atĩ nĩ gũthekererwo tũrathekererwo tũtiramenya twĩ njaga na twĩkĩrĩte nguo ciĩna matangari. Kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, arĩa maratongoria njama ĩno ya gũthekerera deputy president witũ no atongoria aya aitũ arĩa tũthurĩte thĩinĩ wa Mount Kenya. He bata atongoria aya aitũ a Mount Kenya moke manyitanĩre twarie mwario ũmwe ta ndigiri. Kana tiguo? Njuge atĩrĩrĩ, gũtiagaga mbara thĩinĩ wa siasa tondũ nĩ ũkĩigua deputy president witũ ũmũthĩ nĩ ararumio mwena ũyũ nĩ ararumio mwena ũyũ ũngĩ. Andũ matirenda gwĩtĩkĩra ũcio nĩwe deputy president witũ. Na ngwĩre siasa ti kanitha.
gutiaga maundu ma thini wa siasa ara jambio na jino nituhetũkĩire hau tondu anaruona anarumenya kana tiguo ithuĩ nituhetũkĩire hau na nitubataire kunyitirira deputy president witũ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ta mũtongoria wa Mount Kenya ta second in command thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na njuge mbara ĩno ũrona ndiagaga thĩinĩ wa siasa na gũkũ macinani ndiagaga tondu ndũrũme ciĩgĩcegũ kĩmwe no iminjanagĩria rũrua na gĩthĩnjĩro gĩtiaga gwĩtĩka thakame na mũciĩ ũrĩ mbũri ndwaga bibi kana tiguo na mathano me kĩndũ kĩmwe matiaga gwĩka atĩ no marĩkomorania koguo kĩrĩa gĩa bata nĩ atongoria aitũ a Mount Kenya moke marie mwario ũmwe ta bunda tuikere tuigananĩte ta magego ma njaũ na tondu Rigathi wa Gachagua nĩwe wĩna mũthĩgi wa Mount Kenya na mũthĩgi ũkoragwo wa kũnyitithania indo na gũcokerania indo ti wa kũhurunja Rigathi wa Gachagua gũtirĩ kĩndũ aregete nĩete andũ aitũ a Mount Kenya tũke tũcire rũmwe tutige gũthekererwo gũkũ nja tũgĩcambagia mũtongoria witũ wa bũrũri ũhoro wĩgĩmaine na Kingpin tũkĩambĩrĩria kwĩragwo mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũri nĩwe ũronekana angĩhota kuoya rũrĩrĩ kũroka deputy president Rigathi wa Gachagua harĩa yumĩria kũrarĩ na Martha Karũa rĩu kwĩna ka mwene nĩgagũcirĩra mathĩna maitũ na twĩnamo thĩna twĩnamo na hena mũndũ ũgwĩtwo Njenga Maina Njenga nĩ ũmwe onake warĩa mareyumĩria na njĩra nene mũno makĩria hihi nditimũrano ĩno ĩrĩtũkinyia eke njuge tũrĩa ngũgĩte hau gabere thaa ici nyũmba ya Mount Kenya kũhana nyũmba ĩrĩa ya mbemberi thĩinĩ wa Bibilia kwĩna mbu na mbugĩrĩrio kwĩna ngũĩ na ngahĩha kũhana nyũmba ĩrĩa ya mbemberi ĩrĩa metanagia gĩciko ũkaneo hũma wetia thani ũkaneo gĩcikombe koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria twambe tũiguithanie ta nyũmba ũrũmwe nĩguo gũtũteithia thĩinĩ wa nyũmba ya Mount Kenya tondu tũtingĩtuĩka atĩ ũyũ araria ũrũ ũyũ araria ũyũ ũngĩ ũyũ mwena ũyũ ũngĩ araria ũyũ ũngĩ twambe tũheane gĩtĩo kana tiguo na tuga mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua onokorwo andũ makuga atĩ ndanengereirio mũthĩgi nĩ Uhuru wa Kenyatta ũcio nĩwe de facto leader wa Mount Kenya tondu nĩaingĩrire hau na kĩ na kura tiguo nĩ mamirioni ma andũ meyumĩririe makiuga makwenda Chagua Ruto na tondu niwe mũtongoria witũ wa Mount Kenya he bata ithuĩ tũnyitanĩre ta andũ a Mount Kenya tukorwo tũranyitĩrĩra mũtongoria na tũraria mwario tũtigakorwo atĩ tũraria mwena ũyũ araria ũyũ araria ĩgũkorwo nyũmba ĩharaganĩte na Ichini Wachembe thĩinĩ wa ibuku rĩake augaga if the center doesn't hold things fall apart koguo harĩa gatagatĩ wa nyũmba harĩa hakoragwo harathĩtwo hangĩaga gũkorwo he firm nyũmba no kũgũrĩrwo nĩguo koguo he bata tũnyitĩrĩre mũtongoria witũ ũrĩa wĩho na nĩwe Rigathi wa Gachagua na ndirona taregete kũnyitĩrĩra gwĩta atongoria aitũ aca koguo andũ aitũ nĩ mahorerie maũndũ mao ma siasa twarie rũmwe ta Mount Kenya nĩgetha tũgucie indo mwena witũ tondu mũndũ agucagia mũrĩngĩti mwena wake twĩna representation njega thĩinĩ wa thirikari ndirona ũrĩa atĩ Mount Kenya ĩngĩũrĩra thĩ atĩ ithuĩ no kũrũa tũrarũa arĩa angĩ no kũgucia maragucia indo mĩena yao koguo he bata gũkorwo na thayũ na ũrũmwe twarie rũmwe nĩgetha Mount Kenya ĩteithĩke ndĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondu nĩ njũĩ we onawe ũtegete gũtũ mwena ũcio ũrĩ onawe mũtongoria mũnini itha nĩ gwaku nyũmba kana nĩ itũra kana nĩ kĩ ndĩrenda gũkũnengereria mweke wa kũhũra thimũ na kũria kĩũria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kĩragũ Mũrĩithi na nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo ũngĩhũra thimũ kũhĩtũkĩra 07193030 ndĩrenda kuoya ciũria oro igĩrĩ tu peke yake wona wahũra thimũ ndĩrenda thimũ igĩrĩ tu peke yake na ũngĩgĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ndũngĩaga ndũngĩra njamba ĩno nyinyi ndĩrona andũ aingĩ makĩandĩka makiuga nĩ ũracira wega mwanake ũcio nĩ mũnini na nĩ aroneka rũciũ rwake rwĩ sawasawa mũndũ uga heka ũrehire Mwangi Kĩũnjũri kanini 0719303030 good morning nĩ kwega mũno thank you rũru rwĩ sawa
no haria kwithia tutothiothagira wega niguo ndikiuria giakwa nĩ gĩkĩ gĩatũtarĩria wega mũno niguo nĩkiuria kĩrĩa ingiuria nĩ rĩrĩ twagire mwathĩrĩria witũ ũrĩa ũhotaga kũarĩrĩria thirikari ĩno ongoneka ũndũ yeka tarĩu gũtwatarĩrio wega mũno niĩ na tarĩu ona tondũ njugaga ndĩ mũgĩ ndangĩrĩra gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩ mũgĩ tũgĩe na njamba ta icio iria aragĩrĩria thirikari niguo okorwo nĩ maũndũ ta mau araria makarĩrĩrio tũtige gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ciothe tũrĩ onao magathĩti-inĩ maũru ma thirikari tũkona o tũmaũndũ twega niguo thank you mũrĩ tũkũruta all right. Thank you. 07193030 na 0798090909 nĩ mweke wa ciũria kekunengereria mweke ũcio tukona kijana mdogo sana good morning leta mishare kipande hii mimi naitwa Dr. Hook Dogoto ni kwega tageithiria mũgeni ũcio Anthony Kachunga na nĩ araria wega mũno ndona nĩ njamba njĩthĩ nĩguo ĩngĩruta wĩra no ĩthi kũnene no harĩa tũtangĩiguanĩra nake rĩ nĩ ũguo arasapoti thirikari na nĩguo ĩhatĩrĩirie andũ arauga magoti na rĩu tarĩu controller wa budget irakĩonjwo araugire mbia ihũthĩragwo ũru cia kombo na arauga onake rĩngĩ arĩhagwo mũcara maita matatũ atoĩ-inĩ wake rĩu ũguo nĩguo thirikari kũhũthĩra mbia wega magoti nĩguo tũhatĩrĩirie njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rĩ rũrũ rwitũ rĩ nĩguo rũtikũnyitanaga rwatĩra tondũ atongoria nĩ mamenanĩrĩrie rũrĩrĩ wenyewe nĩ mwĩyendo na ndĩmwĩre ũũ nĩguo Gachagua ndangĩtuĩka mũnene wa rũrĩrĩ nginya akaherera Uhuru athi kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa kũrerirwo atongoria othe arĩa manyũrũririe Uhuru mathi kĩng'ang'a-inĩ mamũherere nĩguo aneane mũthĩgi wega tondũ twagayanire Henry no mwĩre ũũ nginya ciama kanitha ciothe cia rũrĩrĩ nĩ ciagayanire na gũcicokania taguo na gũtirĩ athuri mangĩcokanĩrĩria atĩ mete acio marauga atongoria handũ nĩguo tondũ no mararwona thaa ici ciama icio ũraigua rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ Gachagua enda gũtuĩka wetũ wa rũrĩrĩ ambe oke aherere nginya rũrĩrĩ ũrĩa ananyarira rũrĩrĩ kũmera maũndũ maingĩ na Uhuru mete akarua nĩguo maiguane tondũ twagayana ũguo mwega twĩna Maina Njenga na Kamwene rĩ mũtikaine kau Kamwene nĩguo gatikairwo kau no goke na goke biũ koguo niĩ no njũririe tũgĩe na andũ arĩa mekwĩrutĩra andũ no gone ndungata iria ciĩtagwo ndungata rĩ ciumĩre icokanĩrĩre no tũtigũcokanĩrĩrio nĩ atongoria meo hatirĩ kũndũ marathiĩ thank you na wĩra mũnene ũcio atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamwenda nĩ ciugo njega na nĩ mbeũ njĩthĩ thank you akinyĩre o hau asante sana mũndũ to Dr. Hook all the way kuma kũrĩa Thogoto tuethi moro imwe tu ya mũthia good morning kwerwo atĩa rũcinĩ kwĩna thayo mũtũri karibu sana eria mũrũgani witũ mũthenya wa mũthĩ yageithĩka na gũcira nĩ acirĩtaga ndaigua nĩ kijana wena maono maingĩ mũno akorwo no tũrere thuna ici citũ na rũrĩrĩ rwitũ rũgagĩtherema nĩguo niĩ ngĩenda kwamba kũmwĩra atĩrĩ tondũ ndona umĩte kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa mwena wa Kĩthetheri agagĩkompyutana na mũndũ gwĩtwo Kĩmunya yageririe na nĩ ona nyenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩguo na ĩkorwo no agĩtĩkĩra gũcoka ũguo rĩngĩ tondũ rebe ũndũ na tũngĩrera na njĩra njega niĩ ndĩ wa kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩthetheri na no akirwo amũrera gũkũ tũkĩte iruki matha rĩu kaona ĩkorwo no agĩthiĩ agĩtetere andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua tondũ tarĩu kũingĩra kũndũ gwĩtwo Kĩthetheri rĩ nĩguo wambate mwena wa Bushiri kana nĩarakĩnjigua nĩarakũigua mũno ambate kũrĩa itũra rĩa mwena wa Bushiri mũciĩ kũnyitithania na ndũnyũ njerũ rĩ itũra rĩu rĩatiganĩirio mũno nĩguo na ĩkorwo no tũkĩgĩa na mũtongoria ta ũcio wĩna cioneki ihana ũguo 2027 twĩhaha nake thank you na no tũkengacenjia kura yakwa ndĩmĩtware kũndũ kũu angĩkorwo no athiĩ na rĩti ĩyo rĩ cio akĩhingũkĩte maitho thank you ĩrĩrĩa njũgũna mũno thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kĩmotho left ndĩrona ndũmĩrĩri yaku ruga ũcio he handũ arathiĩ
Good conviction. I love the way Kirago talk. Young generation, we need to come together. Soon we will have a young president. Thank you. Ane gatho muno makiria. He mundu gwitwo Dr. Hook. Na he mundu arika kiuria na waria maririre hindi utongoria cio nao ni megucokeria ni mekwirwo ni cori. Arauga deputy president athie king'ang'a-ini acunge muhera nake no umwe wa aria managererio haceke o thiini wa utongoria ro ucio hihi haha heguikara atia na ndagika imwe. Eke njuge hau niho tugaga mai ni maruru na matinginyweka na ndia ni ndiku ni kwenda kamuti neguo na ni rũĩ rũngĩihũra nĩ rũthiaga na mũthambĩri kana tiguo na rũhiũ rũngĩohega mũno nĩ rũtũmega nginya mwene. Koguo haha nĩ tũrarikana yes kwĩna andũ mahinyĩrĩirie mũgathe Uhuru wa Kenyatta na makĩmũnyarara mũno makĩria na makiuga maũndũ maingĩ mũno makĩria kuhusu Uhuru wa Kenyatta na ngwĩre mũndũ arĩ gũkũmena agakũnyarara augaga nĩ ũragũrũkia rũkũngũ ona kwĩna ona wĩ maĩ thĩinĩ ũgĩka atĩa ũgĩtubĩra. Na niĩ ndĩrona mahĩtia marĩa mothe Uhuru wa Kenyatta ekĩte na niĩ ta mwe wa mũtongoria no njuge niĩ ndiamũhũraga Uhuru wa Kenyatta. Niĩ ndarũgamaga na mũgambo wakwa ngauga andũ aitũ a Gĩbĩbĩri niĩ ndĩramũhoya kura cianyu kana tiguo gũikĩria kiugo mũtongoria ũrĩa ũngĩ na mumĩte nyũmba ĩmwe ti ũndũ mwega. Koguo no support mũthuri ũcio ũgwĩtwo Dr. Hook. Atongoria aitũ nĩ mabataire gũkorwo na ũiguano na ũrũmwe na gũtirĩ hĩndĩ ũiguano ũyũ ũngĩũka atĩ mũndũ ũmena kũu auge Mount Kenya nĩ twagĩa ũiguano na niĩ nĩ niĩ mũtongoria kuma ũmũthĩ na nĩ inyuĩ na nĩ niĩ ndĩriugaga ũũ. Aca, twĩna athuri a kĩama kũrĩa, twĩna athuri a matũra, twĩna atongoria a makanitha na twĩna atongoria aitũ. Reke mathondeke gĩathĩ kĩega ũrĩa tũngĩaranĩria tũthikanĩrĩrie tuiguane andũ merane core nigetha Mount Kenya ithie na mbere tondu haha ti personal interest. Aca, haha nĩ rũrĩrĩ witũ rũtikahu na koguo nĩ bataire gũkorwo na ũiguano ũcio kana nĩ andũ makumĩra kĩng'ang'a-inĩ meyanĩke mauge nĩ niĩ ndaugire ũũ na nĩ ndaruta na nĩ ndauga nĩ pone. Hau nĩho tũbataire ũiguano, ũrũmwe, twaranĩrie, tũthikanĩrĩrie, twarie mwario ũmwe ta ndigiri. Ndona twĩna ndagĩka igĩrĩ na ndagĩka ici igĩrĩ gũkorwo wĩ mwanake mũnini ũrĩ thĩinĩ wa ũteti na nĩ ũhotete gũkorwo na mĩaka ĩyo nĩ ũgraduĩtĩte na nĩ degree ya political science na rĩu ũreka masters. Twĩna anake anini gũkũ nja mathomete matirĩ marahota kuona mĩeke ya mawĩra nĩ makuire ngoro makona rũciũ rwao ta rwathirire ta hatarĩ handũ makaumĩrĩra. No nyende ngũnengereria ndagĩka igĩrĩ ũmarĩrie. Njarĩrie mwanake na mũirĩtu o wothe ũrathikĩrĩria harĩa hothe arũma, mũyuthi o wothe harĩa hothe arũma, ndĩmwĩre ũũ, kĩondo kĩambagia na mĩrũgamo gĩkaigwo wega nginya gĩgatuĩka gĩa gũkua mĩrigo na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mbegũ ũmũthĩ no ũkamĩrĩa rũciũ. No nginya ũmĩhande, ũmĩitĩrĩrie maĩ, ũmĩrĩmĩre nĩgetha ũkahota kũmĩgetha na ũkamĩrĩa rũciũ. Na mwana aciaragwo akongithio akarĩa gĩtheri nake agaciara na eke atĩa na arere. Koguo o ũndũ na ikinya rĩarĩ. No one ta ũthiĩte cukuru ũgathoma degree, ũgathoma diploma, ũgathoma certificate no ũgatuĩka frustrated gũtirĩ na mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũkorwo we wĩ mũtongoria wendete kũrũgama MCA no ũkahũrwo mbara nene ũgakua ngoro. Njuge he bata wage gũkua ngoro tukorwo na hope atĩ maũndũ nĩ makwagĩra thingi ya maũndũ mothe. Na njuge kĩndũ kĩa mũico, atongoria a Mount Kenya nĩ metĩkĩre kũnyita anake anini guoko. Nĩ irekwo ikũranĩre citirĩ cianinanĩra nyeki. Na hĩndĩ ĩmwe mũrĩmi ũmwe nĩ athire ahandĩte ngano agĩkora rũcinĩ rũmwe ngano ĩkũranĩire na thawani. Akĩra Ngai tangĩreka munye thawani ĩno nĩgetha ngano ĩkũre ĩnyika. Ngai akiuga aca tigana nacio reke ikũranĩre. Koguo njĩre atongoria a Mount Kenya tũtige gũtongoria na gĩthũri kĩhuire mwatũ wa ngotoko. Tũnyitire rũrĩrĩ rwitũ, tũnyitire anake anini na Mũgĩkũyũ nĩ augire tũtũrũme tũtegwa tũtikana hakũrũ tondu no hakũre gatũrũme
ng'ombe ĩno itũ yage iria gategwa kau noko gakarehe ki noko gakarehe ruciaro koguo nitunyitire mbeũ njĩthĩ rũrĩrĩ tutikahuke na nĩgetha Mount Kenya ĩthiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Bwana Kĩrago, na ndĩ kũmathaga kaingĩ ũgĩũka tũgagĩteretanga rĩu na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũgenera. Ndũkĩrĩ andũ a Kĩbĩbĩri kaũndũ na sekondi thate. Ngeithie andũ a Kĩbĩbĩri harĩa hothe marũma, na thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Ndĩrĩ o kuo no ndĩyũmĩrĩirie ta mũting'oe wa ngara 2027 no ngacoka twaranĩria andũ aitũ tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ na no ĩkĩe ũmenye kana nĩ gũthiĩ na kĩmera kana ĩkĩe wone kana nĩ ũkuona irio kana tiguo. Koguo andũ aitũ mwĩyũmĩrĩrie, nĩ ngũka tũcire, nĩ njũĩ nĩ tũteithanagia maũndũ-inĩ maingĩ, no eke tũhe arĩa marĩ ho thaa ici kahinda mamũrutĩre wĩra mamonie kĩrĩa marĩ nakĩo nigetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Thank you. Asante sana. Thank you mũno makĩria ũcio nĩwe uma mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, njamba nini othe wĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua, Bwana Kĩrago mũrĩithi na nĩwe warĩkia gũtũinĩkĩrĩria tabarĩra.